Amũkĩra ngeithi citũ mwĩroreri hwainĩ wa ũmũthĩ wa tarĩki 5 mweri-inĩ wa Januarĩ mwaka nĩ wa 2019. Tũkehoka atĩ nĩ watindia thayũ mũthenya ũyũ, na ithuĩ nĩ twagĩũka twĩharĩirie gũkorwo tũgĩkũmenyithia mohoro o ta ũrĩa matinda. Na mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia nĩ atĩ maminista na andĩki akaru gũcokereria wĩra Jumatatũ. Oho tũrĩ ona ciĩgiĩ ene matatũ iria ikuaga andũ 14 gũkorwo makĩmenereria mwerekera ũrĩa ũrakorirwo ũkĩheanwo nĩ rũhonge rwa NTSA wa kwaga kũheo marũa ma ũkui. Na oho ministry ya gĩthomo kũmenererio igũrũ rĩgiĩ mũtaratara wa kũhe arutwo thukuru. Oho tũrĩ ona ciĩgiĩ mathako tũgĩterebwo nĩ Ken Maina, ĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Mohoro ma Gĩkũyũ TV ũkĩreherwo nĩ Equity Bank. Equity Bank, your back to school bank. No ũrĩhe shopping yaku ũkĩhũthĩra Equity Mastercard, Visa card kana American Express cards hatarĩ marĩhi. Equity Bank, your back to school bank. Njĩtagwo Wanjirũ wa Mora. Na niĩ njĩtagwo Wambui wa Gakibe, na kĩmũtaũritũ na njĩra ya ciĩko ĩkaine ta Susan Kibe. Twambĩrĩrie gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro ikereka rĩa mbere mũthenya wa Jumatatũ. Ministers ũndũ ũmwe na andĩki akaru oro hamwe na Attorney General nĩguo merĩgĩrĩrwo gũkorwo magĩcokereria mawĩra-inĩ mao thutha wa kũrĩkia rũtha rwao rwa gũkũngũĩra mambũra ma thigũkũ. Ona kũrĩ ũguo, marĩ na wagagu kuona atĩ kũrĩ na riboti atĩ maya gũkorwo magĩcenjio ministry iria matungataga kũrũmĩrĩra amwe ao gũkorwo matagacĩrĩte wĩra-inĩ ũrĩa mahetwo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ magĩte na gĩikaro na mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩwe Raila Odinga mwena wa gĩcũa-inĩ nĩguo kwarĩrĩria ndeto ĩno. Mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra ministry imwe kĩng'ang'a-inĩ ta ministry ya mathako ũndũ ũmwe na ministry ya agriculture nĩ ũndũ wa gũkoma wĩra-inĩ wao. I still believe we are not doing enough to support our sportsmen and women, given where they have positioned our country. And I must admit in front of all these officials that I am getting extremely frustrated. Napenda kusema hivi kwa sababu ukweli lazima usemwe. Pesa ya kulipa wakulima wa mahindi ilikuwa kwa bajeti yetu ya mwaka uliopita, na tunajua haswa hawa watu wa National Cereals Board badala ya kulipa wakulima wale ambao wametoa jasho yao kwa mashamba yao ndio wapate mahindi wauze waweze kusomesha watoto wao, walienda na wakaanza kulipa matajiri na wengine huko matraders, wakamaliza pesa kwa traders badala ya kulipia ule mkulima ambaye ametoa jasho. I promise you and I swear before God, you try that again and you'll see what is going to happen to you. Sisi hatutaki mchezo tena. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ene matatũ cia gũkua andũ 14 nĩ mamenereirie mwerekera ũrĩa ũrakorirwo ũkĩrutwo nĩ rũhonge rwa kũramata ũkui rwa NTSA wa kwaga kũheana marũa ma ũkui kũrĩ ngari ici cia andũ 14. Makĩaria nĩ maugĩte matigũĩtĩkĩra gũkorwo makĩhinyĩrĩrio kuona atĩ biacara ĩrĩa makoretwo makĩruta ndĩrakorwo ĩkĩagarara mawatho ma gũkũ bũrũri-inĩ. Oho nĩ maugĩte atĩ nĩ moĩ atĩ kũrĩ na njama ya maobitha amwe a thirikari gũkorwo makĩeheria ngari ici nĩgetha marehe ngari ciao cia BRT. We also have brought it into the public domain with evidence and live witnesses that a group of now 16 cartels formed a company by the name Regional Metropolitan Transport Company. And as we speak, the group is preparing to smile all the way to the coastal town of Mombasa, where they shall collect a shipment of 64 high capacity buses which were bought using the taxpayers' money. Other than sitting with people like akina Kimutai na Mbugua. Kimutai has been in office for 35 years. He started dealing with Kenyatta, Moi, Kibaki. Now he's the son of Kenyatta. He wants again to deal with the grandson of Kenyatta. That is something that we don't want. That is something that we are not going to accept. They are not representing any interest of our industry. And we would like to tell the public this. These are people who are not supposed to be listened to. Because now the government is out to fight us and kill the 14-seater matatus. And they have nothing they are doing. They are actually seated down with the government, and they are the ones who are orchestrating this thing with the government. Bwana Meja, jana unatoa statement ambao ni bure kabisa. Unakuja unasema kwamba 14 seater upatii TLB. Kwa nini? Kwani tumefanya nini? We are people who are doing legal business and the government should accept that, and if the government wants us to work together with them, then they should sit down with the real representatives of the matatu industry. Rĩrĩ ciana iria iraingĩra thukuru wa secondary ciĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ thukuru-inĩ iria ciĩtĩtwo kiumia tũrorete. Rĩu thirikari na makĩria ministry ya gĩthomo nĩ ĩmenereirio igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũrĩa ĩrakorirwo ĩkĩhũthĩra nĩguo kũhe ciana ici thukuru. Akĩaria, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya aciari gũkũ bũrũri-inĩ, nĩwe Nicholas Maiyo, nĩ augĩte atĩ ũhoro ũyũ ndũnakorwo ũkĩambĩkĩrwo ũigananu. Hau kabere, minista wa gĩthomo Amina Mohamed nĩ araugire mwana wothe ũkũheo marũa ma thukuru nĩ mwarimũ mũnene wa thukuru ndagũkorwo akĩingĩrio mũtambo-inĩ wa NEMIS, na ũguo nĩ kuga no nginyagia mũrutwo athiĩ thukuru ĩrĩa etĩtwo. There are those parents, I mean, there are those children who got marks worth going to national school, but then they were called to extra county or county schools. That means there's no equality in selection of our children. If it was 400 and above marks for every child to go to national school, let all of them go to national schools. It's also where the parents approach the principals to seek for an exchange, because maybe a parent does not have enough money to take a child to a national school. If that parent want a school of his effort, I think the ministry should find a way of supporting such parents, because if a child is called to national school and the parent is not able to take that child to that national school, then it is imperative that we should give a solution to that particular child. Otherwise, the 100% transition talked by the ministry will not be realized. Maybe it can be only 60%, because parents who can't afford that money cannot take their children to that place. And if, like the ministry is saying, we should take our children to the school they were chosen. Yes, we accept that because we know we'll get capitation from the ministry. But then, how about these genuine reasons where a boy is called to a girl school? Does he have to go to that school? These are very genuine concerns, and I want the ministry to address. I will also call upon the ministry to postpone the reporting of Form 1, because I hear parents have a lot of problems, especially on selection. Others are yet to, some students have not gotten their admission, they are still waiting. Na riboti ĩyo, ngũgĩciria aciari nĩ maragika mũno, tokora atĩ kona he mũndũ wĩikaraga Nairobi netĩtwo day school Kitui. Rĩu mũciari akarigwo kana ekũmũkomborera kanyũmba hau nja. Noho kwĩna, ona kũringana na mũikarĩri gĩtĩ ũcio, nĩwe Nicholas, arauga atĩ kwĩna ciana ikoretwo ciĩtĩtwo thukuru wa anake na nĩ airĩtu, kana mũirĩtu kana mwanake agĩtwo thukuru wa airĩtu. Ũguo nĩ ta kũrarĩ na gathĩna kanini thĩinĩ wa selection, no nĩ tũgĩeterere tũkĩone ũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩgĩka. Nĩguo, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio mekũrĩkia kũrekererio. Rĩu aciari o hamwe na ciana makoragwo magĩthagathaga nĩguo mwana atuĩke wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ kĩa mathomo. Ona kũrĩ ũguo, nĩ gũkoragwo na andũ makoragwo na mĩhĩnga mĩingĩ, makĩria arĩa makoragwo mang'etheirwo nĩ thĩna wa kĩmbeca, na nĩkĩo gĩkundi kĩmwe kuma mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kĩyumĩrĩtie nĩguo gũteithĩrĩria ciana kuma itũũra rĩmwe mwena ũcio iria ciĩkĩte wega mathomo-inĩ no itirĩ na ũhoti wa kĩmbeca gũkorwo ikĩgũra indo iria irabatara nĩguo gũcoka thukuru. Ũhoro ũyũ makĩria ũrĩ na mwandĩki witũ wa mohoro, nĩwe Wanja wa Mũrũ. Nĩ kwĩrĩ Mũgĩkũyũ ndahĩtĩtie akiuga yainaina ĩinainagia kwao. Ũũ nĩ kuona atĩ gĩkundi kĩa andũ matiganĩte itũũra-inĩ rĩa Ndarugu, Gatũndũ ya mũhuro nĩmeyumĩrĩtie nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ciana cia itũũra rĩrĩ nĩciagunĩka na gĩthomo. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩracera macukuru-inĩ itũũra rĩrĩ nĩkĩrutĩire gũteithĩrĩria arĩa mararĩkirie gĩthomo kĩa mũthingi na kũhetũka wega kĩgerio-inĩ gĩa KCPE na kũmatuga na mathandũkũ na mbahaca ĩrĩa ĩkũmateithĩrĩria gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao gĩa cekondarĩ. Na ithandũkũ rĩega, ithandũkũ rĩu ona angĩkinya ũguo rĩtingĩmondoka, athome narĩo nginya form four. Nĩongerera harĩa auma. Mũciari nyitĩrĩra mbahaca nginya ithandũkũ, mũhũrĩre irũhĩ akĩrutĩte wĩra mwega. Ithandũkũ rĩega two, number two, mahũrĩre irũhĩ ithandũkũ rĩega rĩega we. Very good. Number three, number three na mũciari wake, mũkuĩre mamu tondũ ĩni gagwĩka shopping. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Makofi vizuri. Amejaribu sana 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 sana. Number three, number niko hau. Ah, mũciari, nĩ mwĩrĩ wake. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Very good. Very, very good. Haya. Akĩaria thukuru-inĩ wa Kabirũ, Gideon Njoroge ũrĩa nĩ chairman wa gĩkundi gĩkĩ augĩte atĩ manyitanire nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ciana ici nĩciathiĩ na mbere na gĩthomo ona ningĩ kũmerekeria njĩra ĩrĩa ĩkũmonereria atĩ nĩmakinyĩria iroto ciao. Memba wa kĩama kĩu gĩretwo Gĩtwe United Forum, na kĩama kĩu twagĩire na ithugunda rĩu thutha wa gũcũthĩrĩria ũrĩa gĩthomo gĩcokete thutha thĩinĩ wa area ĩno itũ, na tũgĩciria nĩ wega tũcerere macukuru o Januari ĩ njerũ mũno nĩgetha twambĩrĩrie gũteithania ithuothe, mũciari, mwana. Ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ ithuĩ tũnyitanĩte andũ a itũra rĩrĩ tũgacokanĩrĩra nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa gĩthomo gũkũ thĩinĩ wa Gatũndũ gĩcokete thutha na thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ. Tũranyitana andũ arĩa othe twathomaga na arĩa othe marĩkĩtie kuma itũra rĩrĩ nĩgetha tũke tũkĩrie itũra ritũ. Ciana ici twĩ nacio, ciana ici ci thukuru, tondũ rĩu marathiĩ kũnyita marks ona gũtarĩ thukuru njega, marathiĩ nĩgetha mone ona ithuĩ twathomagĩra gũkũ na nĩ twetagwo thukuru njega. Nĩkĩo tũnyitanĩte andũ aya othe tũgerie kũ improve ũrĩa itũra ritũ rĩgũthiĩ na mbere, ũrĩa aciari tũkũmarĩria onao mahote gũ support ciana ici. Twĩ hamwe tũnyitanĩire ithuothe na atongoria arĩa me thĩinĩ wa icigo ici nĩgetha tũhote gũtwarithia gĩthomo gitũ Kiambu, tũtige gũtuĩkaga atĩ nĩ ithuĩ tũrarigia, ona ithuĩ tũcoke harĩa rũĩ rwarĩ tene. Tanya ritũ nĩ rĩa kuona atĩ mwaka ũyũ ũrathirire gũtirĩ ciana ira performete wega, ona tũtirarĩ na ciana ciĩna over 400 marks. Twĩna tũrenda kuona over 400 marks na ciana cigĩthiĩ even national schools. Na kuma rĩrĩa gũkĩire tũcereire thukuru ĩno nĩ ya kana, na nĩ tũtigĩtie thukuru ingĩ igĩrĩ, na Ngai atũhotithia by next term nĩ tũgũcera Ndarugu ĩ yothe. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV ndĩ Gatũndũ ya mũhuro, Njĩta Wanja wa Mũru. Na riboti ĩyo ya Wanja wa Mũru nĩ riboti njega makĩria ya andũ merutĩire gũkorwo magĩteithĩrĩria ciana gũkinyanĩria iroto ciao, tondũ nĩ ma ningĩ makoretwo magĩte bithi ihinda rĩrĩ, especially tondũ nĩ thutha nginyagia wa thigũkũ. Nĩũramenya rĩu mĩhuko nĩ ĩrambire gũtũrĩka na mĩhuko nĩ January. Ĩrambire gũtũrĩka na January, even though kũrĩ na angĩ makĩrĩ mathĩna magakorwo makoragwo marĩ oho, ti atĩ nĩ ũndũ nĩ thigũkũ, na nĩ ũndũ mwega mũndũ gũkorwo akĩrutĩra onawe harĩa ũrĩ. Ũngĩkorwo hena mwana ũngĩhota gũteithia, teithia, Ngai nĩ agakũrĩha katigwo wa mbũi. Nĩguo twĩragwo mũteithia wa angĩ arĩ nĩ Ngai agwatagia ngwatia. Nĩguo, na riboti ĩyo ya Wanja wa Mũru nĩyo ĩgũtũhe kahinda ga kwamba gwĩkĩria oro hanini. Tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo na mangĩ maingĩ, ũguo ndũkae gũthiĩ haraya. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ, namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 0721 890311. Thĩinĩ wa ng'enda citũ cia kĩrĩu, Facebook nĩ Gĩkũyũ Television, na thĩinĩ wa Twitter nĩ TV_Gĩkũyũ. Tũhũrĩre, twarĩrie, ũtũmenyithie marĩa makũrigicĩirie. Mohoro ma Gĩkũyũ TV ũkĩreherwo nĩ Equity Bank. Equity Bank, your back to school bank. No ũrĩhe shopping yaku ũkĩhũthĩra Equity Mastercard, Visa card kana American Express cards hatarĩ marĩhi. Equity Bank, your back to school bank.